Good. Thegio ogethi na mbere na kwirorera tabarire ino ya Inoro rucini. Riri ni ithaa ria keri na nitugukwirite ati muthenya wa umuthi mugeni uria tugukorwo twinake egwitwo Peter Karuiru wa Gashira. Peter Karuiru wa Gashira niwe chairman wa Mount Kenya Roads and Buildings Contractors Association. Aya ni andu itari ndarehe thiini wa studio. Ndiramenya contractors, engineers, andu aria marutaga wira wa miako. Ndereti ino ni gukorwo ya bata muno hari inyue ona aria murutite wira na mutirihetwo mbeca cianyu kuma riria President Uhuru oigire contractors na suppliers makorwo makirihwo mbeca ciao ni njui ni mukuria ciuria ona muheane mawoni manyu kwitukira namba yakwa ya SMS iria ni 22488 tumuthi ndona tuhumuke uteti twari uhoro wa miako na marihi. Muthuri ugwitwo Peter Karuiru wa Gashira, geithika na karibu sana Inoro TV. Thank you. Ndakena nigukuona. No wega muno. Bwana governor. Niguo thengio. 048 wa Inoro. Asante. Wa mbere ni gucokia ngatho nyingi muno na ino ni history thiini wa bururi wa Kenya. Tondu contractors makoretwo mareketio. Matingiuka handu ta ithuĩ tukiform kiama gĩkĩ kia Mount Kenya Roads and Building Contractors Associations. Twina miaka iri kuma mwathondeka kiama gĩkĩ. Tutanoka hau ri tereke twambe tukumenya makiria. Karuiru wa Gashira no na umete mwena uriku? Wito ni kuria gwitagwo Kieni kia Munyu. Kieni kia Munyu like Kieni East. No maundu makwa mothe mari kuria Karatina. Na tukiambiriria uhoro uyu wa kuform kiama gĩkĩ gitu kia Mount Kenya Roads. Ni tuonire thina muingi muno tondu andu no kunegena maranegena matiraheo mawira. Kuma ruhonge ruru rwa ici cia barabara cia splitwo ciauma thiini wa Ministry of Roads ukiformwo Keniha iria itongoragio ni Engineer Mudinia nowe Director General. Na ruhonge ruru rungi rwa Kera rutongoragio ni Engineer ogwitwo Kimeli nowe DG. Na kura nayo itongoragio ni Engineer Kinoti. Bwana Kamau, ithuĩ thĩna ũrĩa tuonete ni muingi contractors a barabara ni muingi muno. Nikio mwacokanĩrĩire hamwe guthondeka kiama gĩa kumutetera? That fine. Membership hana atia? Rĩu twĩkĩte ũguo constitution itũ nĩ twekire amendments tondu iria twambirie nayo ndĩngĩahotire gũtũteithia ona hanini. Aya nĩ andũ igana mwathondekire kiama gĩkĩ kana nĩ ta membership? Officials arĩa twĩnao ndagĩka ĩno nĩ mũgwanja, office bearers mũgwanja. Na rĩu mwaka ũyũ nĩ twenda kwambĩrĩria gwĩka renewal. Na rĩu ndĩkwĩre barabara nĩ mũraigua inegene hĩndĩ ciothe barabara itirakwo kana nĩ irathũka. Ndigĩkwĩra ta Kieni kĩrĩa gitu barabara ĩna mũcaina kuma Kariceni gũthiĩ nginya mwena wa Munyu nginya na Rumoro rĩu nĩ ambire kwambuka na barabara ĩyo yaheanirwo mbeca nyingĩ muno 2.4 billions ni Kenya Rural Road Authority. Rĩu nĩ marima nĩ gũthingwo ĩrathingwo. Tutanathie rĩu na kũu nĩ kũrĩ county governments mawĩra marĩa marutagwo nĩ Kenya Rural Road Authority na Kenya Urban Road Authority rĩu mararutwo nĩ county government. Nikĩo mũraigua kwĩna inegene na niĩ no ndaugĩte rĩu gũrathiĩ na mbere ndagĩka mũico no gũgathũka tondu county government yes nyaitũ we wĩ contractor nĩ waheo wĩra nĩwathiĩ wakoba mbeca bengi nĩwarĩ ũkĩrĩkia bara gwĩkagwo nginya ũkona nginya auditors nĩ mokire
na rangi ya guchiki barabara kana ni athira riu etere uriho mwaka ugathira utari wariho na roni no urariha na roni ruru weni utahirwo indo ciaku gitumi kia juke ya muthenya umuthi kuria Kirinyaga kwina outcry muno andu no kuria mararira niki mararira ma contractors ri ni maheirwo wira na maruta no kuriha ri gukagia thina urokira hawa kuriha mundu urutete wira riu thina haria urokira ri contractor daina thina ona hanini ni arikia wira wake na wira wake wetwika inspected ni mwega riu no payments Kenya Road Board ikoragwo iheanite becha kwi authority icio ciothe ni egaga na for example ni ukona ta Kenya na Kera na Kura ndungiheo wira becha itari hau ukirikia wira ukareheo bia ciaku immediately Kera tondu mari thiini wa regions becha ukarehwo within 2 or 3 days aria matororoketie kana aria mamunyaririte ni thirikari cia county ni county government acio nio mataramuri na ni turenda kuria contractors aitu makoro mari very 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 careful makiruta wira na county government ona ni twitwo ginya thiini wa vengi ndungithie uheo wi alone umuthi ati ni undu wa county government ni akuhe LPO acha LPO ya county government ndiri no ritu vengi ni urute na bechi yaku riu ni etanire ni dirutaga wira county government acha ni ndaregire tene muno ni thina mutheri ndikina experience hiyo ya kuigana nginya riria ciari wakaju tatwire tondu ni undu wa mundu utoi riu ndirenda kwira andu atiriri contractors niye muno supportaga national government Kenya Kura na Kera mathie thiini wa authority icio kuria mawira matige guthie gwi county government nironire just the other day kuria thirikari ya Taita Taveta nirachokire barabara ciothe gwikira kiuria giakwa ni riri bwana Karuiru kira ndirenda unjokerie na hihi ona muroreri no ateithiririe haha mundu urutete mawira na thirikari cia county mararega kumuriha niki riu maugaga ati oguo becha matwarirwo ni Kenya Road Board mathia kuruta mawira mangi maiga kinya ati we ni uriho bechi yaku becha mathire kuruta na misadege naku itagiteithia contractor ithuĩ tukwenda contractor o haria mari yes ni marute wira thiini wa county government no makorwo mari very careful haria mari teno itu ya Nyeri guku gwa Kahiga ku gutire thina ni ngoragwo Nyeri ona area ngiara Ikipia ona ndiri thina ni tukorwo na andu acio no kuria kungi ni muiguaga inegene mutikauge inegene riri tibara cia Kera haya tuigua atiriri ni barabara cia county tuiguaga no ni gugitura tondu we niwe chairman ati contractors aigi ni marwarire angi ni meyuragaga ni makuaga ni tondu wa kuruta wira na mundu ndariho niguo it is true uguo muiguite ri uguo niguo kuri na no twende thirikari sima maundu maya ni maumire gwi thirikari ni athire parliament nekihitukio riu yetereire senate ihitukie na ni ndatwarire marua makuvinga ichokio thiini wa parliament ringi tondu contractor makionire thina no atiriri wa muruciro ta wa mwega inyu na inyu contractors ni mucukagirwa wira wanyu amwe matiruta wira mwega ni wira hoya iyo kuruta wira orogu akone barateyo iguthondekwo ningi ndagika na nuthu ni thukanire na nikio rakiona hihi
ngeciria nikio mucaina arakinengero barabara iria nyingi. Number 2 contractor gutura angikarikia wira niguo kana tiguo wira wa mwaka contractor wa Kenya na kuruta na miaka 3 wikite uguo contractor ni ahe wira na ena wira ungi pending nuonaga mundu mwe agacaria kwimaira matatu handu hakwamba kuruta wira na bara imwe urikie thina kuu niguo rokira na employer tondu wira wa county tani ndaregire employer bwana Kamau employer takeniha employer takeniha ucio ni employer mwega muno director general wa Kenya ni eragadu contractors tiga kunyitaniria bara ndukanyitanirie bara waheo bara imwe urikie ndukanyite igi no rute wira mutheru na muthuri ucio tumudinia wabici yake ndere ati ni appointment ya uthiko muona acha utiana kura kungi ungithio kuga urenda kumuona ni undu wa kundu kuria wako ni migunda barabara irokira gwako mugunda ho guteithia aya ta tuthomithie githomo kia riri bwana Karuiru kaige inyue mwaka barabara cia Maram Kinyarami aya tani twambe tuwe riri barabara ya Maram coke tuwe ya Arami barabara ya Maram gwakari irabatara kina na mbeca cigana yakagwo ni ukudepend barabara ihana atia ni ukuheo barabara ya 10 kilometers icio ni cia andu akera ona Kenya ho nao ni mari ona kura ni ukudepend ni abe cigana uria igukorwo igago mbeca ire kuri mayo ginya million 40 giri 40 sorry na karuta ira mwega muno okay mbeca iria standard tuge kilomita ya Maram hari tamara muguo ta contractor aya marethire ta NCA katuge 637 acio na mahetwo wira munini ta milioni 10 ucio ni mwega muno nao na ono kiruta wira ukuruta wira ukionaga kweri nu aruta wira na wathira ndakurigo tondu riri ni ukoraga contractor akirihia ringi goro nigetha aheane kanyamu ndikane mwetagio mahaki hau ni gutwira nigetha aheane kanyamu gwa thirikari ugakora barabara yume huthire tuge ringi milioni 5 igioka milioni 8 tondu kuri andu marenda kuria kindu ni tuigua ati ya Arami kilomita 1 nayo enda milioni 30 gwenda gukonfirm uhoro ucio wega riu hareke gwire atiriri ichu ya kuga ati kuhe mundu kindu ri aya mari kuoi ta authority ciorona icio ithatu acio matiendaga na ginya ona ra megukuthi ni meragwo ni anene ao matikaye ugetia mbeca wi contractor eho guteithiririo haria atari hega no issue eke gwire bwana Kamau issue gutire thini wa authority icio ithatu na de muira na we nie ndi ukimenya mathi na hare wa vicine thini uria magikaga no nie de muira ta Kenya hade akanaga gutiri mundu wega ihaki ona kera gutire aya riu ginyo nakura naguo gutire aya riu ri ungiuga ni wega ni gwika atia kuri thirikari cia county no ithitangwo contractors ungimatara gwikwo atia nigetha muri hagwo mbia cianyu nie ndingira contractor atiriri guthii gotini ri ti kwega ndugechirie guthii gotini andu aria matarihitwo mbeca ciao riu ndi haha ndaika ino twina mucemanio mweri 3 February kuria witu Karatina Mathira Housing Sacco Building
formerly ĩrĩa yarĩ ya Mathĩra Coffee tene, moke kũu na moke na document cia kuonania tũtirĩ twarĩhwo mbeca. He mũndũ ũrĩa ũndiraga na maũndũ macio, engineer twĩ nake ho. Na please mũtikagerie gũthiĩ igoti-inĩ. Ũgũthiĩ igoti-inĩ ta rĩu harĩa andũ mathiaga igoti-inĩ gũthitanga kera. Niĩ no ndĩmũ advice maũndũ ma gũthiĩ igoti-inĩ rĩ, ikarai thĩ. Ũcio nĩ employer. Tondũ wona mũtwara igoti-inĩ rĩ, wĩra ndũkaheo rĩngĩ. Contractor ndamũthaitha kũrĩa mũrĩ. Ũkai kũrĩ ithuĩ. Na nĩ tũkuongerera nginya timu ĩngĩ ya Mount Kenya kũrigĩrĩria maũndũ macio. Nĩ tũgũsolve ithuĩ twĩ kĩama. Nĩguo Karuiru. Ndĩrona wĩna ruo ũkĩaria. Thĩna nĩ ũndũ warĩ nĩ kũringana na ũrĩa ma-contractors mahinyĩrĩirio. Na niĩ ndingĩenda contractors rĩngĩ mwaka ũyũ wa 2020 atĩ tũigue atĩ contractor nĩaruta wĩra aheo na ndanarĩhwo wĩra mbeca ciake. Either nĩ county government. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga county government, no contractor ndagathiĩ. Atĩrĩrĩ, mũheagwo barabara mwake nĩ county government kana county government ici mũheaga mawĩra mũrute hatarĩ budget kana nĩkĩ? Twĩkaga ũguo nĩ gũtangathwo itangathwo magathĩti-inĩ. Igatangathwo magathĩti-inĩ. Ta rĩu ndagĩka ĩno twaria nawe rĩ, kũrĩ na evaluations irekwo cia Kenya iratangathĩtwo no itirĩ iragĩthira. Rĩu ciathira nĩ ũkwĩrwo we nĩwahĩtũka, we nĩwahĩtũka, we nĩwagũa. We wahĩtũka ũkerwo wachindwo nĩ ng'ania na mbeca cigana ũna. Noguo Kenya nĩ thiaga wega mũno. Makũmenyithia no county government matiĩkaga ũguo. Na nĩ tũkwĩra thirikari, especially Minister wa Infrastructure, make sure kũngĩhotekeka county government wĩra wao nĩ ũrĩa gũthiĩ na kũrĩa mũnanda-inĩ rũkũra riũa rũĩ-inĩ. Nona no bara ici ingĩ rĩ ciatunyirwo kera, ici cia taũni igĩtunywo kura. Bara ici nĩkĩo kwĩna marima, tondũ kura nĩ matunywo wĩra wao. Haya kuda tumae muthuri ugwetwo Peter Karuiru wa Gacira. Tuhumuke wona twacokereria nĩ ngoro ciũria cia nyũndũ mwe na maoni marĩa mũratũma studio. Tũraria ũhoro wa ruo rwa kũruta wĩra na thirikari cia county. Nũrona muthuri ũcio araria na ruo rũingĩ mũno tondũ wĩra nĩ mũrute no matirarĩhwo mbeca ciao. Ũyũ nĩ chairman wa Mount Kenya Roads and Buildings Contractors Association. Ũngĩigua atĩa mwĩroreri ũrutĩte wĩra ũkaga mĩcara? Wĩna andũ akũrũ mũikaranagia atĩa?